kimure gitirugamaga ni kamera cieheragio tugaithie na mbere na kwaria maundu matiganite thiini wa bururi witu wa Kenya. Ndagitari kicoka kuri we tutonye thibitari na no ndagitanya ndagitari Kamuri akirisiwa akiri na maundu maingi no ndagitanya ngiuka no tugwithie na mbere atiriri ndagitari Karanja niki gitumaga twanaigua ati kwina andu marathie kuya ciega ino amochari ningi kiurie ndorio hane atiriri ward na andu ni arwaru ndagitari ri niki kwiragwo kwina male wards na cia tumia kayo na mangigwo kumwena ni andu arwaru ri thina we ku ndagitari kana no safety riu ri reke tuge andu marwara ri matitia gutuika arume na atumia na riu miturire ya arume na atumia ri mwanya riu ugitukania andu acio ati me ward imwe oni muthuri no ni mutumia ona ko ni arwaru bado no ki riu mutumia ri aregikara ringi ni makihumbago tucuka twa riu ringi cuka wehere toni mukumurwaru toni akiri murwaru agithi ngweru cuka ni weherire na mundurume nare nake ni uria ona ota kuriganirwo ni amwe murwaru etondo cio ona giathi ota no nginya koguo ni kio ward na andu maikare ward ciao o mundu aikare ward ciake tondu mundurume tondu privacy itari ya mutumia ri ni kuga riu ungiga mutumia na mundurume no wamuhereria privacy yake ya utumia muthuri wa mundu mutumia wa mundu nyina andu na ena right ya private riu thibitari gutiro nemwe thina wa thi tiga twana tungigwo hamwe ward imwe no ndugiga mundu mugima muthuri na mutumia umaige ward imwe na twana tuna ciana tuna ciari twana riu ni tugukorwo tukirio na ciari no riu mundu mugima mutumia na muthuri matire thi yothe magigwo ward imwe mwacari no maigwe mwe no ward ri matigikigwe mwe na gucoka thutha hari hau ndagitari arauga ri he mahitia mamwe meka. First of all ni safety no haha that topic forwaga under safety murwaru gutire mundu agirwo ni guka kumuona atari na authority ya murwaru. What I mean ni ma separate, that is good. No ugiuka thibitari murango-ini ndwagirwo ni kuingira kuona murwaru ateritwo ng'anie haha oke akuone. Number one not kumuhithukira ni mataoni dio no ndo agwika ng'ania ni arakomire gathangata o Kenyatta na ni agirirwo ni kuga sa auga ndikwenda kuonwo ni mundu murwaru no ige ndirenda kuona mundu na thibitari kiria yikaga in that case tugaga hena ka procedure rekwo ndungimuona umuthi ugathie you protect murwaru ucio. Why ndari guku vacation ndari guku kuona micemanio kada guku guku tone murwaru na what you need gwika ni murwaru uyu okoni aranidi kuhuruka okodana koma wega reke muthenya akome. So number one to gukoma mukome atumia kana athuri to nginya uthio muone ena right ya kuga ndegũkuona na nyingi no agereirwo ukiingira thibitari account no cio waingira tatwire atiriri riu atindiri twagithie kuona murwaru kana professor ndukwenda guthii mathaa maria magirire mathaa macio makoragwo maigitwo specifically for different reason. One niguo thibitari yambe inyihie commotion. Two niguo murwaru ahote gukorwo na thaa cia kuhuruka na cia kuria akorwo na time ya ndagitari ikorwo ikimuona nurses ikorwo ikimuhe dawa no korwo ena kironda kana hondu kwenda kurigitirwo Number one, the problem is ugimitwa freelance no moke anytime. The problem is kuri andu ona magiuka to magithie kunywa gacohi mambe mahetukire hau thaa 5 moke kuona murwaru thaa 5 cio mundu ndabatie guthie kuona murwaru imwe asa you're not supposed to ndwagirirwo na tondu the problem is andu hena especially andu amaragia ruriri ruru Kenya twina gathina keho na kaundu mwagirwo ni gukorwo tukimenya andu ni marwarire mirimo ya meciria. So what happens agikorwo tondu ni muthuri wake ni aiga ni akumuona mwitikirio terite mutumia mako ni marahitanitie oke amuthecere thibitari yo murwaru ucio na right murwaru ri either event either neyo
ndanona muno nĩ nyendete we nĩ tũthiaga kuona thinema nĩ njũĩ Joan ndoyu ndahota gũgathaka thinema ĩmwe thĩ ũkona mĩkora nĩ ĩratũmĩtwo kũraga mũndũ no araronyoka aratwarwo thibitari makabanga either magathiĩ kũmũiya kana magathiĩ kũmũragĩra thibitari mũrwaru thibitari angĩũka agerwo ngero rĩ no wagĩrĩire kũherithio thibitari 100% ona mũrwaru ũcio na right ya gũthita thibitari 100% the family yagĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra because patient safety is number one unless nĩ nyonete cases on mathukuru kũndũ ta New Hampshire movies kũndũ ta Colorado harĩa andũ aya mena mĩrimũ ĩno ya meciria tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũgĩire andũ mena mũrimũ wa meciria we need to take that very seriously aingĩre na harm thibitari angĩhamu thibitari auge nĩ ahamu arwaru nĩ oka ahamu andũ aya ũngĩ na thibitari nĩ gwĩkĩrĩte layers ciayo one nĩ kũrĩtie mũrwaru kanoke 2 nĩ gwĩkĩrĩte security bars iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cia mũrwaru 3 nĩ kũima na kamera cia kuonania then ndũngĩmĩthita no tondũ rĩngĩ nĩ gĩkire ũrĩa gĩkire no ũngĩtuĩka nĩ freelance mũndũ akorwo na ndekũrĩtie mũrwaru aingĩre hamu mũrwaru ũcio thibitari korwo na thĩna mũno ciũria igĩrĩ ndagĩtarĩ preventative and curative harĩ universal health care twagĩrĩire gwĩkĩrĩra kĩ wa mbere mũno makĩria kĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkĩrĩire mũno makĩria nĩ preventative ũrĩa ngugĩte demand reduction mĩrimũ yambe ĩnyihe mĩrimũ ĩrĩa tugaga preventable lifestyle diseases na icio rĩu nĩcio iroraga andũ mũno hypertension yani blood pressure diabetes cukari na cancer maũndũ macio rĩu nĩmo me igũrũ mũno thĩinĩ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩroneka na maũndũ macio maingĩ mamo tũngĩkĩrĩra mũno ũhoro wa kũgirĩrĩria maingĩ mamo no manyihe na nĩgetha budget iria twĩ nayo ihote kũigana mũrigitanĩre mandagĩtarĩ mahote kũigana arĩa meho akũhota kũrigita andũ acio tondũ twamba tweka atĩa twamba twa reduce wanyihia andũ aya maroka marĩa arwaru yani andũ aingĩ makorwo mena afya koguo korwo mũndũ ũyũ nĩ agereire njĩra ĩno ndangĩarwarire mũrimũ ũyũ noguo nĩguo ũguo rĩu nĩguo tũrenda twambe twĩke ũguo tondũ rĩrĩ ti kĩbiacara atĩ ũrĩa maroka marĩa aingĩ noguo mbeca iragĩthiĩ bengi ithuĩ ta rĩu arigitani ũguo tiguo tũtrainĩtwo nĩ mũrĩ watho mũcaĩnaga ĩni wa atĩ mũtigũkoroka wiho wĩtagwo professional ethics kĩndũ gĩtagwo Hippocratic oath na andũ othe me thĩinĩ wa ũrigitani nĩ makoragwo magĩcaini atĩ rĩu haha niĩ wĩra ũyũ ndambĩrĩria ngũruta na njĩra ya gũteithĩrĩria andũ mbere ya kwĩ ũrĩa ndĩreciria niĩ mwenyewe no ndagĩtarĩ take ngũrie kĩũria gĩkĩ ndamu nĩ njũĩ nĩ gũtwĩra ũhoro wa preventative nĩ kĩrĩ ũrathomithia nĩkĩ handũ ho kĩendie ndawa tondũ cikĩrĩ na mbeca kĩndũ kĩũria kĩega na nĩge njuge ũraopti atĩa kũnora ciana handũ ha ũgĩthiĩ ona ũgĩtwĩtie tũciringi tũthondeke kĩganda kĩa reke njuge ndawa ndanendia nĩ ndanendia ndawa na rĩu nĩ ndakwĩra nĩ ngoretwo niĩ mwena-inĩ ũcio wa ũrũgamĩrĩri wa ndawa thĩinĩ wa bũrũri ngakinya handũ ngona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa Ngai ahete ũgĩ na hinya ũcio rĩ to nginya ngorwo no nginya thondeke mbeca icio na kwendia ndawa na kwa njĩra nguhĩ ta rĩu ngĩcokia kĩũrio direct harĩ handũ hakinyire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũkĩaga mũbango wa pharmacy ihana atĩa ũkaigua o mũndũ wothe arenda kwendia ndawa ona gĩkimaku gũkũhoya license rĩu rĩ na tondũ ndaciheanaga niĩ hĩndĩ ĩyo ndaciheanaga rĩ ũngĩokire kũrĩ niĩ ngwamba gũkũria kũrĩa ũthomeire ũnyonie maratathi maku mothe warĩkia kũnyonia njoke ũthiĩ ũnyonie kũrĩa ũrenda kũhingũra ndore nĩ kwagĩrĩire thikũ ici nĩ gũkora container ya metal 20 foot kana 40 foot ĩyo nĩyo pharmacy na kũringana na ndawa ũrĩa tũciũĩ nĩ ta mũndũ ũĩ ndawa ĩyo wamĩiga container ĩyo ũrugarĩ ũrĩa wĩ kũu ndawa ĩyo ndĩkoragwo ĩ muoyo ona angĩkorwo harĩa yakuire tene ona angĩkorwo harĩa label ĩrakwĩra ndĩthirĩte
ndawa ĩyo yathirire tene nĩ ũndũ wa ũrugarĩ na humidity ĩrĩa koragwo thĩinĩ wa kĩndũ kĩrĩkũ rĩu niĩ ngĩona ndingĩhota gũkorwo ngĩruta wĩra thĩinĩ wa environment yo ngiuga rĩu kĩrĩa ngwĩka nĩ kũgeria kũhũrana na ũhoro ũyũ tũcokie rũĩ mũkaro atĩrĩrĩ wathiĩ pharmacy ũrakora nĩ njega andũ arĩa mararuta wĩra nĩ ega nĩ mathomete mena license nĩgetha andũ aitũ rĩ mateithĩke no rĩu tokuga niĩ ngĩetie ndawa tondũ rĩu ũcio rĩ na nĩ njũĩ no ngũkorwo ngĩkĩnyita ndagĩtarĩ Ian Kamũrĩ kahinda gatarĩ haraya atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kwatuka kwĩna antibiotic intolerance ũhoro wĩgiĩ antibiotics ndũramenya nĩ irĩkũ wathiĩ handũ antibiotic ngathiĩ handũ tondũ wĩna pharmacy ngakwĩra nĩ ndĩrahaya gathũri nĩ karakia mũno over the counter ũkahe antibiotic reke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũrimũ nĩ mũndũ nĩ akĩrwara no bataire gwĩka atĩa mũrwaru warwara ũbataire gũthiĩ na ngetuge thĩinĩ wa thĩ pharmacy rĩ nĩ ikoragwo handũ ha mbere mũndũ gũthiĩ atĩ ndarwara no rĩu ũngĩkorwo wakora pharmacy ũcio ũrĩa wagĩrĩire piũ na nĩ athomete rĩ ekwĩra tondũ mĩkororere na mũrimũ wa gĩthũri mĩthemba mĩingĩ no ũkorwo ũrwarĩte nĩ ũndũ wa ĩna allergy ũkorwo rĩ wakorora rĩ ndũrabatara antibiotic urabatara uheo ndawa ya gutuma githuri gicoke gike kihorere ukuheo antihistamine no heo ta icio antihistamine icio no ndiri kora ihu ni kuri uguhe kabuti na henya wathi ukuhe kabuti na henya uheo cia ruhayo tigetio iheo cia ruhayo to nginya uheo antibiotic na ndugagirio ruhayo ruthire uheo ya ruhayo nigetha rukorwo kiume githuri githere ona ikorwo ithimici igikorwo ndinahona nyongero nginya riria githuri kire hona kana githimi kire nguheo ni kibatie kuhonia githimi kiria kienda ukuheo rĩu ngejuge mwĩrĩ agikorwo ti infection we nayo irabatara antibiotic mwĩrĩ ucio kuringana na wena reaction ungĩho ndawa yaku kuhũrana na reaction iyo na weherere kiria kiratuma ukorwo wena reaction iyo ni ugukinya horo ucio ukahorera okay utanyuite ndawa antibiotic asante tukwamba guikiria niguo tukorwo ningi tukinyita uria nĩ mũrũgamĩrĩri Kenyatta National Hospital togĩkĩ nĩ kĩmũrĩ tũkenda kũmenya kũrathi atĩa tondũ andũ othe waigua wakĩrwo ũcio komete Kenyatta tweciragia atĩ ũkoma Kenyatta nĩ gũkua thibitarĩ ici ciana gũkũ refo ngwĩciria 4 5 ndiũĩ kana 6 wĩra wa referral hospital ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ kwĩna ũhoro wĩgiĩ atĩ maheagwo hi mbeca cia kũigana kana matiraheo mbeca cia kũigana health care muthuri Kamũrĩ agũtwĩra meciria ma thirikari marĩ marĩkũ rĩrĩa kũrario ũhoro wĩgiĩ universal health care tũgũikĩria tũgacokereria kahinda gatarĩ haraya